Nake Gĩkũyũ akiuga atĩ rwambũ rũmwe rũtikĩambaga ndarwa nayo kana naniĩ ngagĩkũnyita ũgeni nĩguo tũkĩnyitanĩre harĩ kwamba ĩno ya marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No mbere ndaya matemo. Thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũrũgũria namba ya Maisha Namba na ĩrĩa ĩkwandĩkithia mũingĩ kuma gũciarwo kwa mũndũ. Na gĩkundi kĩa Infotrack kuga ngarama ya mũtũrĩre no mũrigo mũritũ kũrĩ Akenya. Ambunge atano a ODM arĩa merĩga kũhamũrithio kĩama-inĩ kũhũmũrwo nĩ igoti thutha wa itua rĩrĩ kũrũgamio. Na mawakiri makinya 120 nĩ marathuthurio igũrũ rĩa mawĩra ma maigĩrĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Mohoro maya maragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kwa YouTube nĩ Mũthingi TV, ningĩ kwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩrie nĩ atĩ kamĩtĩ nini ya andĩki a karu kuma kamĩtĩ-inĩ ya gũthondeka ibandĩ cia kĩbũrũri ũmũthĩ nĩ makĩgĩte na gĩikaro na nĩ itemi-inĩ rĩa kwarĩra kana nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrutithia wĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri wa gũthondeka ibandĩ cia kĩrĩu na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yagĩkorwo ĩgĩcenjia ũtungata wayo na gũkinyĩria kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kĩrĩu. Gũkĩrĩ ũguo kana kũringana na kana hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaruti Ambassador Julius Bitok nĩ makĩranĩire kana nĩ makiugĩte atĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cikĩigithio kana cikĩandĩkithio ibandĩ-inĩ ici nĩ hamwe na kumanagia rĩrĩa mũndũ agĩkorirwo agĩciarwo. Nĩ riboti kana nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũgĩkinyĩtio nĩ mwandĩki Tuti Chege wa Wanjohi. Kamĩtĩ nini ya andĩki a karu rungu rwa kamĩtĩ ya gũthondeka ibandĩ cia kĩrĩu cia bũrũri nĩ ĩgĩire na gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ gũthũrima mĩhang'o ya kũrutithia wĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto wa gũkinyanĩria ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kĩrĩu na mũno makĩria kũheana ibandĩ cia bũrũri cia kĩrĩu kũrĩ mũingĩ, mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩrio mũthia wa mweri ũyũ wa kenda o ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Barothi Julius Bitok atarĩirie. Yes, ya mambo ya uhamiaji pamoja na masuala ya wananchi, na siku ya leo tumekuwa hapa na mkutano wa faraga pamoja na ma PSS wenzangu ili tuongelee mambo ya kitambulisho kipya, kitambulisho pepe ambayo inakuja. Tumekubaliana hapa kwamba tunatekeleza hiyo directive ya rais ambayo alituambia kwamba kwa siku 9 kwamba tumetengeneza kitu inaitwa digital ID. Ibandĩ ici cia kĩrĩu na iria cinanĩtio na rĩtwa rĩngĩ ta Maisha Card cirĩkoragwo na icunjĩ inya. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩrĩ Maisha Namba kana UPI namba, na ĩno nĩ namba ĩrĩa mũndũ arĩheagwo kuma aciarwo na akamĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe harĩ maũndũ ma thirikari nginyagia rĩrĩa agakua. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ Maisha Namba. Gĩcunjĩ kĩa gatatũ nakĩo nĩ gĩbandĩ kĩu kĩrĩ na njĩra ya kĩrĩu kũrĩa mũndũ arĩgĩkuaga nginyagia kũhũthĩra thimũ yake ya moko, na gĩcunjĩ gĩa kana na kĩrĩa nĩ kĩa mũthia kĩrĩkoragwo na register ya mũingĩ wothe wa bũrũri o ta ũrĩa Barothi Julius Bitok athiĩte na mbere gũtarĩria. So nataka kusema tuko na furaha siku ya leo kwamba tumeanza safari kuhakikisha kwamba tuko na nambari mpya ambayo inaitwa Maisha Namba, ambayo ni namba ambayo itasaidia watu ambao wanazaliwa Kenya wapewe namba ambayo itasaidia hao kwa maisha yao. Itakuwa namba ambayo iko kwa birth certificate, itatumiwa kwa shamba. Hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA PIN, itakuwa namba ya kila kitu, itakuwa namba moja tu. Hiyo inaitwa UPI. Ibandĩ ici cia kĩrĩu cigũkorwo na ngũrani na ibandĩ cia hau kabere cia Huduma Namba iria ciarongoreirie kũhingia muoroto ũyũ wa kĩrĩu no ũkĩaga gũkinyanĩra, kuona cio nĩ cigũkorwo na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga macini-inĩ. We saying in the Huduma card we didn't have what we call MRZ zone. There's a zone in Huduma card that was missing. That is an ICAO requirement, the machine readable zone which was missing in the Huduma card. But we are saying in Maisha card we are going to have that part. Mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũhea motungata ma thirikari na njĩra ya kĩrĩu na wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 3. It will take quite some time to roll out this project, and that as I have said, currently we are issuing about 3 million new cards annually, and we're saying that is the beginning timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years to be able to transit into the new number. Mũtaratara ũyũ wa kũheana ibandĩ njerũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ acenjia bũrũri nginyagia harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu na makĩria kũheana motungata na njĩra ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũkawa-inĩ wa Serena gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩa wa Cege wa Njohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtwo kana nĩho tũrakĩruta kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ hihi we wĩna woni ũrĩkũ? Ibandĩ ici cia kĩrĩu cikĩrĩ na ũtiganu na Huduma Namba na ĩrĩa ĩretwo ĩkĩandĩkithio nĩ kĩaranĩrie na niĩ kũgerera mũtambo witũ wa Facebook at Mũthingi TV. Ningĩ hũthĩra akaunti yakwa ya Facebook at Mũrugi Job waikia ndũmĩrĩri yaku ũkĩnjĩra woni waku nĩ ũrĩkũ, nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arigitani na makĩria kuma thibitarĩ nĩ makĩrũrũnganĩte ũmũthĩ magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao gwa kahinda ka mĩeri 3 kũrĩa mekinyirie nginya wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũnengerana mendekithia mao kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Susan Nakhumicha. Kũrĩ na arĩ hamwe na arĩa mendekithĩtie na maneanĩte kũrĩ minista ũyũ nĩ hamwe na kwaga kwandĩkwo kwa arigitani na makĩria Ona thengia wa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ũrĩ wa bata makĩria harĩ mũingĩ, thirikari nĩ ũtirikĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marĩgĩtarĩ kũiga mĩro yao thĩ na kũrũrũngana ũmũthĩ makĩambĩrĩria mũthabara wao na kũũkinya wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa manengeranire mendekithia mao matano kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, kũmakiuga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro citagakinyanĩrio nĩ thirikari. The petition with me that the health in this country needs improvement. That is a fact. That the issues that you have raised here are statements of fact. We are on the same page. We are on the same page. Yes. So what you need to do is to allow us to go through this. And the stakeholders table, sit and discuss and provide a solution. Ona kuona arĩ harĩ gũthara mĩoyo na gũtunyũkithia arwaru moko-inĩ ma kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa kuonekana, thirikari nĩ yonanĩtie kũũhingĩra maitho amu kwa mũhiano makĩria ma marĩgĩtarĩ matirĩ mandĩkwo mawĩra, wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria arwaru gũte mĩoyo yao, gũkũ angĩ magĩthiĩ kahinda ka mĩeri 3 matarĩ marĩhwo mĩcara yao, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩire kũiga mĩoyo yao thĩ gũtetera kĩhoto kĩao ũndũ ũmwe na kĩa arwaru. Severe shortage of human resource, availability of essential drugs, and a chronic shortage of medical supplies in the public facilities. These challenges significantly compromise the ability of our overburdened and demotivated healthcare professionals to deliver the effective and timely medical services to our nation. One thing that is clear on this is an example of what Kuona wa mwĩrĩ watigĩirwo thirikari cia kaunti na gĩcunjĩ kĩnene thutha wa ũgayani wa mahinya, marĩgĩtarĩ maugĩte kĩrĩa kĩagayanirwo nĩ ungumania kũrĩa mekithia-inĩ mao mahoete thirikari nene ĩre thirikari ya kaunti ĩtige kũmahũthĩra ũru, ũndũ ũmwe na kũmekĩrĩra macini cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ hamwe na kwandĩka arigitani mathibitarĩ-inĩ kuona kwĩna ũnyihu wa marĩgĩtarĩ mathibitarĩ mao. Of unemployed doctors, the suffering of healthcare workers was not devolved. We are also aware and want to condemn what was our young colleagues in the, by the county public service boards. Muthabara wa arigitani aya maiyũirwo nĩ ruo nĩ ũthire na mbere na gũkinyĩrio mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ wabici-inĩ yake kũrĩa kwa mũtino moru na ũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno wamũkĩra mendekithia mao matano marĩa marongoreirio mũno mĩrũrũngano-inĩ ĩno yao. But we are here to receive this petition on their behalf and trust us giving them this petition to consider within the day and respond to the issues that are in the petition. Ũma nĩ atĩ ti rita rĩa mbere ona kana rĩa kerĩ mandagĩtarĩ gũkorwo magomete gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ũmũthĩ marũrũnganĩte na kũnengerana mendekithia mao kũrĩ atongoria ao makĩmahe kahinda ga ciumia igĩrĩ gũkorwo mamarũmbũĩtie na ona kwaga ũguo matigũkorwo na ũndũ ũngĩ o tiga gũtiganĩria mawĩra mao na gũcokereria mĩrũrũngano ĩno. Wabici-inĩ ya mũikarĩri gĩtĩ magavana mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Ngatho Maina wa Mũcwe nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ mũrũrũngano wa marigitari. Tũgĩtigana icio tũkĩrongoreria riboti no Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ akĩrugũrĩtie kaunti nini ya Lang'ata Uwasi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro kũrĩa agũkoretwo kana akorirwo akĩne munini wa commissioner wa mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kana hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno nĩ agĩcemanĩtie na atongoria matiganĩte mwena ũyũ na kũrĩa augĩte atĩ wabici ĩno nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakĩnyihia na kana nĩ yakĩnyihia na kũhũthia motungata kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki tuti Triza Wainaina. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ aceire kaunti ya Kajiado gĩcigo mbunge kĩa Elang'ata West kũheana matamu ma wathani kũrĩ mũnini wa county commissioner wa mbere gĩcigo-inĩ mbunge kĩu. Gũcokeria ngatho ũrĩa wa wendekithĩrie Lang'ata West gũkorwo kaunti nini. Nataka nitambue ambayo na waziri wa zamani Mheshimiwa Ole Nkaissery ambaye ndiye akiwa waziri ndiye aliweka katika gazeti lazima ya serikali ya kwamba ikuwe sub county. Tunamshukuru Ole Nkaissery. Kindiki augĩte atĩ nĩekũnyitanĩra na atongoria angĩ nĩguo kuongerera arũgamĩrĩri na atongoria angĩ a wabici cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩu na gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kuna idara zingine za serikali ambazo tutaongeza hapa, na kwa sababu muda ulikuwa mchache, leo niko hapa Deputy County Commissioner wetu wa kwanza hapa, lakini kuna viongozi wengine ama wasimamizi wa idara zingine za serikali ambao nimeahidi viongozi wenu ninaenda kuwatafutia, na tumekubaliana na viongozi wenu walio hapa mbele ya kwamba wiki ijayo siku ya Ijumaa, Mungu akitujalia, mimi sitapatikana. Gũthekia arĩa maragagia ũgitĩri wa mũingĩ na oho kũria arĩa me wathani gũkũ akĩũria arĩa maratungatĩra mũingĩ marute wĩra na ũigĩrĩrĩki. Neno ya siasa. Mimi nikiwa waziri wa usalama, kazi yangu ni kulinda usalama wa taifa, na mtu yoyote atakaye hatarisha awe na cheo gani, mimi nitamshughulikia, nitamweka ndani, wacha kiumane chonjo, na muhakikishe nchi yetu iko salama. Eneo lako, ile kazi umepewa, hakikisha kuna usalama wa kutosha, ndio hao wananchi wafanye shughuli zao, na msiingilie mambo ya siasa ya hapa. Sasa isukumwe na wale ambao wamechaguliwa kufanya siasa. Kazi yetu ni kupatiana huduma kwa wananchi. Na tumesema hivi, viongozi wote na watumishi wa umma lazima wahudumie wananchi kwa njia ya heshima. Atongoria kaunti ĩyo nĩmacokeirie Kindiki ngatho kuona atĩ kũrugũrio gwa kaunti ya Lang'ata West nĩ gũgũteithĩrĩria ũthii wa na mbere kũrĩ aikari mwena ũcio. Lodokilani ya Lang'ata West sub-county, this is long overdue. Na kwa sababu ya ucheshi wako, kwa sababu ya kupiga kazi, wewe umetimiza kazi hii. Chini ya moja tangu mchukue usukani ya uongozi, niseme pongezi na heko sana, na heko kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na Kindiki hajakaa kusi, ametoka koti, ameamua analala hapa leo. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Nĩ ngatho Triza nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ ambunge atano na arĩa makorirwo makĩhamũrithio kumanagia kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mũtwe wa mwahũ wa Azimio nĩ Raila Odinga thutha wa kamĩtĩ ĩramaga ciama gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkorwo ĩgĩteanĩria kana kũrũgamia itua rĩrĩ. Maya mokĩte tu thikũ nini thutha wa gũkorwo cira igoti-inĩ wa gwĩtia itacũkia rĩrĩ, na ao nĩ hamwe na Felix kana ambunge Felix ũrĩa ũkĩũĩkaine na hamwe na Senator Tom Ojienda wa Gĩthumo gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Icio nĩ ciĩgiĩ ũteti tũgĩtigane na icio tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩ nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta Musalia Mudavadi nĩ akĩambĩkĩte thabarĩ ya icera rĩake rĩa kĩwĩra thikũ ithatũ bũrũri-inĩ kana akĩrĩgĩrĩirwo kũrũa wa Oxford na kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra riboti ya ũrui wĩra wao wa wĩra rũhonge rwa ũthuthuria. Gũkĩrĩ ũguo kana thabarĩ ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũmatia ndũgũ njega gatagatĩ ka bũrũri kana bũrũri maya merĩ ma Kenya oro ũndũ ũmwe na bũrũri ũyũ wa Ngeretha. Na ngatho na riboti ĩyo ĩgiĩ icera rĩa nyabara minister nĩyo ĩragĩtuĩka mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini Ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na ũtiganu hihi gatagatĩ ka ibandĩ ici njerũ cia kĩrĩu na iria cigĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩrugũrio hamwe na namba ĩrĩa yakĩrĩ ya Huduma Namba. Kĩaranĩria nani kũgerera mũtambo witũ wa Facebook at Muthingi TV. Namba ya WhatsApp nĩ 0794 442544. Ikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩcenjia oro hanini ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ũgathĩnio nĩ mũrimũ ta arthritis, gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa ũndũrũme, kũimba magũrũ na gũturagwo nĩ mũgongo, ũritũ mũkĩru, mwĩrĩ kũnogerera na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Rĩu tiga kũmaka rĩngĩ amu ithuĩ AG Nutrition International Company nĩ tũrakũrehera kĩhonia. Hamarĩtwa njĩtagwo Milka Jerry Wairũngũ kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega kũrĩa kambuni ĩyo ngoretwo ngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplement citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 07 01 6 6 7 2 9 9 na no ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Nĩ ngatho na nĩ twagĩcokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mũhwa-inĩ na tũkĩhiũkagia kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ atĩ maabitha a ũgitĩri kaunti ĩno ya Kiambu nĩ magĩikĩtie tena kũrĩ mũingĩ na makĩria wa itũũra rĩa Kikuyu gũkorwo ũgĩthemana na kũhũthĩra maguta ma kũruga na marĩa maragĩkorirwo kana matahĩte kuma kũrĩ rori ĩmwe thutha wayo gũkorwo ĩkĩgĩa mũtino. Kũringana na mũnini wa kamanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ Evan Mose nĩ atarĩirie atĩ maguta maya matiragĩkĩrĩkĩtie gũkorwo magĩthondekwo na maya gũkorwo marĩ na ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ kwagĩkiarĩte na kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo mamahũthĩrĩte gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ gũkorwo magĩthũrimwo na kũheo motaro. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirie mwandĩki witũ ti Teresa Wainaina. Maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete aikari amwe acio arĩa marateng'eire gũtaha maguta thutha wa kĩrori kĩrĩa kĩrakuĩte maguta kũgwa barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru ũmũthĩ rũcinĩ. Hii gari ilikuwa inatoka Mombasa ikiwa inabeba mafuta unrefined ya kupika, ilikuwa inapeleka Uganda. So wakati ilifika mahali hiyo ikapata tire burst ikaanguka. Kũringana mũnini wa kamanda wa borithi Ivan Mose nĩaugĩte atĩ maguta macio matirarĩ makinyanĩru gũtũmĩrwo nĩ mũingĩ kuona atĩ matirarĩkĩte gũthondekwo. So hii mafuta ni unrefined na ningeomba wananchi wasiweze kutumia hii mafuta sababu itawadhuru kwa njia nyingine ama nyingine. Tete mũkana kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte maguta macio mekinye thibitarĩ nĩguo mamũkĩre ũtaro. Haikuwa imefika process ya kumaliza kupika, so mafuta unrefined. So wananchi msitumie tafadhali. Mtu ameweza kutumia hii mafuta sababu watu wamekimbilia wachota hii mafuta mali imepitia mtaro waenda kuchotea mbali. Ningependa kama iko mtu yoyote ambaye ametumia mafuta aweze kwenda hospitali, aweze kuangaliwa sababu maisha yake inakuwa ni hatari. Mwena-inĩ wao aikari acio nĩ marauga atĩ kũrĩ o gĩkĩ kĩrarĩ kĩrathimo kĩnene kuona atĩ bei ya maguta ĩ igũrũ mũno na oho magĩtetia kwambatĩra kwa thogora ya mũtũrĩre. Leo asubuhi tumenyeshewa na baraka. Tumesikia gari imekuja, wakao serikali imetukalia kidogo, lakini Mungu ameona kilio yetu kaamua kutunyeshea baraka. Asubuhi gari ikakuja imeanguka, na sisi kama wananchi hatujakasirika sana ama hatujalia juu hakuna mtu amekufa ama maumivu yenye imeripotiwa ya hali ya juu. Ingawaje tumechota tu mafuta, tumepata baraka mingi sana. Sasa hii mafuta tungejisaidia nayo. Juu unga iko juu, mafuta ndio hii, at least tungeuza hata mtungi moja ingine tutumie, tupate unga na tukue na mafuta. Bili ya kukuwa na watu wengi wenye walikuwa wameanza kuchota, lakini vile masaa inaenda ikiendelea ndio watu wamekuja wakachota mafuta mpaka yenye ilikuwa imejaa hapa kwa mtaro, naona ni kama yote imeisha. na watu wamejisaidia nayo. Kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ magĩte na kanya gũkorwo makĩruta na kũheana mawoni mao na igũrũ rĩa matonyo merũ ma maabitha a borithi na marĩa makĩendekithĩtio gũkorwo makĩheanwo. Kũringana na aikari aya maugĩte atĩ matonyo macio matikĩrĩ na ũtiganu na ngũrani o yothe na matonyo marĩa mahũthĩkaga nĩ mĩitũ oro ũndũ ũmwe na arugi, na makoria mogarũrũku mekwo na ihenya. Gũkĩrĩ ũguo aikari acio kana makĩria nĩ maugĩte atĩ ũingĩ kana mũingĩ ndwagĩkorirwo gũkinyanĩria ũcenjia wa matonyo maya na marĩa makĩhũthĩrwo nĩ maabitha a borithi. Aikari a gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ magĩte na kahinda ga kũruta mawoni mendekithia mao igũrũ rĩgiĩ ũcenjia wa matonyo ma maabitha a borithi. Mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ ya kwamba hiyo ya buluu haikuwa inatupendeza vizuri, na tumeona hii tumechukua uniform ile wameweka A kwa sababu A iko na vifungo ya polisi, simba iko juu yake. Anapopata, ukipata polisi ameanguka mahali ama amelewa vile wanapenda kulewa, vile wanapenda kutusumbua, tunajua huyo ni polisi. Makĩaria aikari aya nĩ maheanĩte itũmi ciganĩte iria cicũngĩrĩirie macagũre matonyo marĩa o monete marĩ mega. Kubadilishia askari uniform, hiyo uniform iko sawa, iko sawa kabisa, kwa sababu wanapenda kufanya uhalifu, wanang'oa baji yao. So mtu akiwa na baji itakuwa rahisi sana kwa identify, ujue huyu ni nani, na iwe pia funzo kwa wananchi. Oho aikari aya nĩ maneanĩte mendekithia marĩa mangĩenda mamũrĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũcenjia wa matonyo kũrĩ maabitha a borithi nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tuna marekebisho tu ambayo tumeongea kidogo kwenda kurekebisha hiyo uniform. Nafikiri wataenda kuirekebisha, sababu tulisema ya kwamba hii patch ambayo umeweka hapo iwe reflect, mtu akiwa mbali, polisi akionekana kwa akiwa mbali anaonekana kwamba hiyo namba yake inasomeka. Askari wanapewa uniform, hiyo uniform wanapewa mpaka inazeeka, inachakaa sana, mpaka unaangalia unashindwa hii huyu askari anafaa, unapata askari anakuwa mchafu. So naomba hii askari akipewa uniform anakaa nayo miezi 2 wanabadilisha. Komanda wa borithi Peter Ndung'u na ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ nĩ atarĩirie atĩ nĩ mamũkĩrĩte mawoni maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, na mawoni macio nĩmo makũhũthĩka gũtua itua rĩa matonyo marĩa maabitha a borithi marĩhũthĩraga. Tumechukua maoni tofauti na pia tumepea nafasi maofisa wetu wale walikuwa hapa na wananchi kuwa wenye wangependelea ivaliwe na askari, na baada ya hii kazi yote tutajumulisha hizo maoni za wananchi, maafisa, vile watu walichagua nguo, alafu tunapendekeza ripoti yetu ni gani maafisa wamependelea na wananchi pia. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na kĩrĩko gĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya kambĩini ciao rĩa kũmacenjeria matonyo mao makĩmakuruhania hamwe na mũingĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Nĩ ngatho Chege wa Wanjohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ matonyo merũ ma maabitha a borithi. Tũgĩtigane na icio tũkĩhĩũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ atĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi nĩ ĩmbĩkĩte mũbango wa wandĩkithia wa arĩmi na njĩra njerũ kana na njĩra cia kĩrĩu, muoroto-inĩ arĩ wa kũhũrana na tũrĩa nĩme na arĩa makoretwo makĩhahithia fertilizer na ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo kana ĩgĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya thirikari. Kũringana na mwandĩki mũka rũhonge-inĩ rũrũ ũĩkaine ta Keo Halsame, augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria ona thirikari na makĩria harĩ gũtambũra arĩmi na kũmehereria tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩmahahithia. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra wandĩkithia wa arĩmi na njĩra ya kĩrĩu itemi-inĩ rĩa kũhukia tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhahithia arĩmi, rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩhũrĩtwo ci guothe bũrũri-inĩ. Elewa ya kwamba President William Ruto amedirect sisi watu wa agriculture na watu wa county government kurejesta wakulima wote katika Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri wa mũbango wa gũthomithania wĩkaine ta Training of Trainers cukuru-inĩ wa kothi cia mwaka wa Kamĩigua Kutus kaunti ya Kirinyaga, mwandĩki mũkũrũ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩwe Carol Halsame nĩagathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga atĩ nĩ ũgũteithia harĩ lakini hatuwezi idadi yao ni ngapi. Hatuwezi saidia wakulima kama serikali kama hatujui wanapanda mbegu gani, kama hatujui wanapanda mahindi, mahindi wanapanda kiasi gani, ekari ngapi. Na tulimanage kuregister wakulima 3430 in one day. Halsame nĩaugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhũthia mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi, akĩongerera atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ mahũthĩria arĩmi thabarĩ ya gũkinyĩra bataraitha. Nataka mchukue hiyo nafasi, tukipeleka fertilizer karibu na wewe, mmeenda kuchukua hiyo fertilizer. Pia sisi tumehakikisha ya kwamba wakulima wanapata the right fertilizer for the right crops. Nũgũtũteithia tondũ ona tũrona ũrĩmi ũngĩ ta wa kawa tũrakoretwo tũkĩenderua goro mũno 7,000 tũrarĩ na challenge ya thirikari mũrigo wa gũta na njĩra ya raithi makĩrongoreria kũhĩtana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩenderia arĩmi bataraitha ĩno. Kujua kiwango ya support ya hiyo mkulima ni ngapi. Kwa hivyo si lazima tufanye sajili. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno makĩria ma arĩmi 300 nĩo mandĩkithĩtio gũkũ kaunti ya Kirinyaga. Tũregister gũkũ na kuma ira nginya kahinda-inĩ gaka twĩna andũ no 3,397. Nĩateithĩka fertilizer ya raithi ũrĩa president witũ abangĩte nĩ yabota gũkinya mashinani na nĩ yakinyĩra mũndũ wothe. Nĩ riboti ĩgiĩ wandĩkithia wa arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Mũkogondo gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia ya Gongo nĩ magĩthiĩte nene kumana na ng'aragu ĩrĩa gwakĩrĩria ũyũ mũingĩ ũyũ ũgĩkaya njĩra nene kumanagia na iria wa mĩhang'o ya ũheani wa irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũmbunge tumia nĩwe Jane Kagiri nĩ orĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩambĩka mĩhang'o ya kũmateithĩrĩria kũmahe irio itemi-inĩ rĩa kana kũmaũra na kũmahatũra hatĩka-inĩ nene ya ng'aragu. Ambia serikali ni lazima tuangaliwe kama watu wetu wa Laikipia wapewe chakula, na ninashukuru serikali ya His Excellency William Ruto kwa sababu sasa niliwaambia nakuja huku walinisaidia ya kuelekea watu wako chakula. Lakini mimi kama kiongozi najua chakula ya leo na ya kesho haitatosha. Maji ni lazima tupate katika Laikipia County, watu wetu waweze kukuza chakula yao, kuangalia ng'ombe za kuendelea zaidi. Tumeshindwa kuikontrol. Sasa ni ile mambo tulifanya kitambo ya kukata miti ndio imetufikisha hapa. Huko kumeathirika vibaya sana. Sasa wanyama kwa sababu ya ukame hakuna hata nyasi, huko tu ni vumbi. Watu wanapigana na hii jua kali. Mambo na chakula watu tu wana survive kwa sababu tu ya maybe ya vitu kidogo kidogo ambavyo tunapata kutoka kwa majirani. Na sasa sila wajaleta kama saizi kwa sababu hatujaipata tena. Tunategemea tu wale wanyama wale wako na wanyama basi watusaidie saidie. Imemaliza mifugo. Sasa wale watu wako na ng'ombe mingi, tuseme utapata kuna mtu alikuwa na ng'ombe 100. Sasa labda hata kuna mtu kabisa ana kabisa ama mwenye ako na ng'ombe mingi sasa mwenye ako na 2. Na hiyo 2 hata sasa hata iweze kutembea, hata haina maziwa. Tuko na watoto wenye wanaenda shule, na watoto wadogo wanaenda shule. Hata mtoto akienda hata watoto ile amewasha shule juu ya hiyo tu ya kiangazi. Hata watu ana kwa hapa wana mama ndio wanaumia zaidi. Wakati maji hakuna tunaenda mto, lakini Tunasumbuliwa tena na hofu mpaka mama anakuja bila hiyo maji, kila kitu anateseka. Na tũkĩrio ciĩgiĩ ng'aragu nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ũgarũrũku wa rĩera na kũnina ng'aragu kwĩ rũrĩrĩ rwa Ukabi na makĩria kaunti-inĩ ya Kajiado, anyiti itemi atiganĩte nĩ makĩambĩrĩirie kambĩini ya gũtigĩrĩra nĩ magĩthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩhĩmbĩria maũgarũrũku ma rĩera. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makĩambĩkĩte kana nĩ makiugĩte atĩ ng'aragu na ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũgarũrũku wa rĩera kana nĩ ĩgĩcũngĩrĩire nginyagia mathomo ma ciana cia gũkorwo ũguo maugĩte atĩ tabarĩra ya ũrĩmi na ĩrĩa makĩambĩkĩria ona arutwo gũkorwo gĩthomo ũrĩa mangĩkorwo magĩteithĩrĩria na kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũhũrana na ng'aragu. Ya ukulima ambayo tumeita kilimo biashara shuleni. Hii ndio njia ya kuelekea. Hii ndio njia ya mwafaka wa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaposoma shuleni pia wanapata taaluma za kuwaendesha katika kilimo bora na kilimo biashara shuleni. Kilimo Shuleni is around enabling communities to be able to farm. So today we are launching a school farm, as you can see, 5 acres, where we will teach the students how to farm and plant husbandry. So we'll teach them the crops that will do well here, we'll plant them enough to sustain them, and even the student can consume as that we will buy the produce and sell it through our stores. We would have been able to bring sacks of food the students here, but we opted to do this program that is more sustainable. 2-3 years down the line, this is a program that is self-sustaining. It is a program that also will teach not just the students in school, but also the community around. These are ways to make this community become resilient. These are ways to make this community adapt to the climate challenges that we are now facing. Na riboti iyo ĩgiĩ ũhĩmbĩria wa marĩa matũrigicĩirie arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ng'aragu kuma kaunti ya Kajiado nĩ ĩragĩtũhe kamweke ningĩ twĩkorwo tũgĩ oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ma Mũthingi TV nĩ amu gũkũ ngĩkwĩraga mohoro marĩa maragĩkũhutia we marĩa mathuranĩre oro na marĩa makinyanĩru na mathuranĩre na njĩra njega. Koguo gũkũ tũtigagĩrĩra no akĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgagĩture mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria ica ikuhĩ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake ti kĩhĩĩ. Ndangĩmenya nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Na nĩ twagĩcokereria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩirie, na nĩ atĩ maabitha a borithi kuma kaunti ya Kakamega nĩ maragĩtuĩrania na gĩkuũ kĩa mwarimũ mũnene wa cukuru wa secondary wa St James Navagoro James Nangambo aragĩkorirwo kana mwĩrĩ wake ũragĩkorirwo ũkĩhithũkio nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa kũringana na maabitha Valerian Obore augĩte atĩ kana rĩrĩa mũthia mwarimu ũyũ magĩkorirwo makĩonekana na mũhiki marakĩrĩ ndũgũ, akiuga atĩ ona ndawa cia kũrebia hamwe na ibuku rĩa thibitarĩ nĩrĩo rĩrakĩhithũkirio hakuhĩ na mwĩrĩ wa mwarimu ũyũ. Kulikuwa na madawa ambayo mwalimu alikuwa amejaribu kutumia wakati alienda kutibiwa kule Jamia Mosque Mias, sababu kulikuwa na documents hata hapo zikionyesha na receipts zikionyesha kwamba mwalimu alienda matibabu jana kutibiwa Jamia Mosque. Amepatikana kama amelala, ameanguka chini hivi na kichwa, na kuna spots za damu ambazo zimepatikana hapo. So hatuwezi jua zaidi ya hapo ni nini ambacho kilisababisha kifo chake, lakini tunaomba ya kwamba serikali ichukue mkondo wake, ifuatilie, iweze kujua ni kifo gani ambacho kimempata mwalimu asubuhi ya leo ambayo kimetustua hivyo. Tumehuzunika sana. Tumesaidia sana, shule imekuwa na a very new face. Shule imeinuka, wanafunzi wameingiza, nidhamu imeongezeka. Tuliongea naye Jumamosi, alikuwa sawa, na kwa nyumba tulipata kwamba alikuwa anapokea matibabu, lakini tumeacha, kwa sababu ni police case, tumeacha askari wafanye kazi yao, watatuelezea kiini gani ambacho kilifanya aage. Ila kifo yake haijulikani, sababu alikuwa na kuna mwanadada alikuwa na yeye tangu jana, akasema anajisikia vibaya mwili. So wakati ilifika mahali akaachana huyo ndugu akaenda akarudi shughuli zake. Sasa muda sio muda akapigia huyo ndugu huyo mwalimu simu, akaona hiyo simu hakubaliki kushika. Kufika mahali akapata ameslide. So tunaulizana swali ya kwamba kama alipata ameslide, mbona hakujulisha kwa jirani mwenye karibu kwamba niko na mgonjwa hapa ameshindwa? Tuko na huzuni sana kama shule, hata wanafunzi pia wanaomboleza, walimu na kila mtu, sababu hii imetupata in an abrupt case, what you call an abrupt case. Naomba tu Mungu ailaze roho yake. Kwiragwo ona murio nĩ rũmagĩra. Tũgĩtigane na icio tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ ndereti ya kũhũrana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia yonekanĩte kũgĩa na maumĩrĩra mega gũkũ bũrũri-inĩ. Kanitha wa Methodist nĩ wendekithĩtie gwĩkĩrĩrwo makĩria kwa mathukuru mathomithana kana marĩa mathomithanagia kothi cia moko nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma na ũhũthĩri ũyũ wa ndũgũgio na iria magĩkoretwo kana ikoretwo igũmĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Akĩaria kana ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo hingo ya kũrekereria mbeũ njĩthĩ makĩria ma 100 na arĩa makĩgunĩkĩte na mũbango wa kũmateithĩrĩria gũtigana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũrĩa ũgĩtabarĩirwo nĩ kanitha ũyũ wa Methodist. This is the 13th year, and we have more than 100,000 youth who have already graduated with our program. Today we had 124 out of 160, and we know that they are going to be very, very productive in the community. Yeah, we started this program back in 2010, and because we have seen the impact and the results, we have continued identifying different youth in the community, and we will move on. Currently, we are adding another life skill training on agriculture, because we also know that they also need to learn doing agriculture in a modern way, because food is also going to be a big problem, especially when you look at the climate changes that we have now. Kwa siku ya leo alinituma hapa Tumekuja kuungana na Inua Partners in Hope kujua vile tunaweza ungana na wao ili tusaidie wana youth wakati wa kama kulipa karo. Naivasha tuko na wana youth wengi wawezi join college kwa sababu hawana pesa. Tukishikana NGCDF na Inua Partners in Hope, kusaidia youth wengi wapate skills. Nimesoma electronic repair, nimefanya electrical electronic repair maintenance na installation, na nimesoma for the last 2 years. We were recruited back in 2021 September through our mentor. Nacio kaunti iria igũmagĩrwo nĩ riũa na njĩra nene nĩ igĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa ũthii wa na mbere gĩa thĩ yothe, nĩkĩo USAID, harĩ kana mũbango-inĩ ũĩkaine ta Stawi Project. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra ĩno kaunti-inĩ ya Isiolo, mũrũgamĩrĩri rũhonge rũrũ rwa USAID gũkũ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũingĩ na njĩra nene na kũmaũra mũrigo mũnene ũrĩa ĩkoragwo kana ũkoragwo magũmĩire, na makĩria rĩrĩa riũa rĩagĩkorwo rĩkĩara na njĩra nene. Stawi coming in, we be implementing some of the USAID agenda in these counties. So working closely with the county governments or county government structures, we believe we'll work towards in a long term putting in place the necessary mechanisms that will ensure availability of water, not just for drinking purposes, but for production, for productive use as well. So the total project for USAID Stawi is 24.8 million across the nine counties over 5 years. Yeah, so today we having a creation, yeah, session, which is basically a joining session with the county government of Isiolo. So in this session, we are basically the priorities or joint priorities that the county has that is aligned with the annual development plan and county integrated development plan. Yote ni baraka ya Mungu. Eh, sasa kama mtu anakuja, roho yetu nafurahia kabisa, lakini kama nakosekana hiyo maji, eh, baba, hii iko shida kubwa sana. Eh, lazima uangalie watu ile huko sehemu bali inatoka hiyo maji apatikane ni mzuri. Eh. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũtambia wa maĩ kana tabarĩra ya ũtambia wa maĩ na makĩria kaunti-inĩ icio nĩyo yagĩtwĩkĩrĩra gaturumo no itanaki njĩtĩkĩria ngĩgĩkũririkania atĩ harĩ mbĩtĩka ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya, nĩyo timu ya Haras nĩ makorwo makĩhahithio kana makĩremwo kuonania marũrũ mao rĩrĩa ĩthakaga na timu ya Sudan ya mũhuro, na kũrĩa magĩkorwo makĩhotererio na bao 1-0. No nĩ mbĩtĩka ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩgĩkĩra kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na nĩ mbĩtĩka ya kĩũrata. Na riboti ĩyo no ndagĩkorwo ngiuga nĩ wega ngĩkorwo ngĩkũmenyithia. Ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Njĩtĩkĩria ngĩthome imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũrĩa mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Tikari nĩ ndĩragĩkuona, MC Kamau wa Njeri wakiuga atĩ Thika TV no mũthingi, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo ti Macho M Busikia Mũtũgũ, mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi Peris na George Ngugi, ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkĩnyitanĩra nani. No itanakiumĩra nĩ nyendaga Ngai gũtiga ũgagĩkorwo ũgĩgumagia na ũmũthĩ ndĩrakĩenda tũkĩrongorerie arata, na ndĩrakĩenda tũkĩhũthĩre ngerekano ya mũtĩ ũgĩkoragwo na mahũa mathaka makĩria kana o mũmera o wothe. Kwĩ rĩrĩa mũmera nĩ ũkĩambia wambagia ũgakĩmera rĩrĩa mbura yakorwo ĩkĩringa wega, ũgakĩhora ũgakĩa stage icio ciothe nginyagia harĩa wagĩkinya mũtĩ ũcio kana mũmera ũcio nĩ wakĩmachua na wagĩkinya kũruta mahũa. Na rĩrĩa waruta mahũa nĩ ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria na nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ mũthaka mũno, koguo nginyanagia ũkĩgucagĩrĩria nginya tũnyoni, ũgakĩgucĩrĩria nginya njũkĩ, ũgakĩgucia nginya ciĩhuruta, oro ũndũ ũmwe na indo nyingĩ iria ikenagio nĩ mahũa marĩa na kĩrĩa cionaga kuma harĩ mahũa marĩa. No thikũ ici mahũa marĩa nĩ magĩkinyaga makahoha na makoma na makagũa, mũtĩ ũrĩa ũgagĩcenjia ningĩ ũgagĩtigwo o ũrĩa ũrĩa kana mũmera o ũrĩa ũgagĩtigwo ũtakĩrĩ na ũruru wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ. Ngenda kuga harĩ Magucagĩrĩrio nĩwe rĩrĩa ũragĩcangarara, rĩrĩa marakĩmenya nĩkĩ ũngĩkiuma. No rĩrĩa wakĩaga kĩndũ, arata acio magatuĩka a gũkweherera. Nĩ wega wĩyũrie nĩ arata a mũthemba ũrĩkũ ũrĩ nao. Na we wĩ ta mũrata rĩ, nĩ wega wĩyũrie wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũgereka mũgambo. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Kariũki wa Nduati nĩ wagĩtinda ũkĩhang'ia. Ngatho cia mwanya mũno na ndikĩrĩ na ũru no maguta twakĩrĩkanĩra mũtigakĩhũthĩre andũ a Kikuyu. Ndũmĩrĩri ndaĩ Kariũki wa Nduati nĩ aramũrehera ndũmĩrĩri ĩyo. Ngatho cia mwanya mũno mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo ti Tael, mũndũ ũgwĩtwo ti Aizon kĩndũ gĩgwĩtwo Gax. Ngatho cia mwanya mũno nĩwe wakĩra kũnyitanĩra nani. Ngai kwendithĩrie ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo kũgitĩra na arokũmenyerera. Tũgĩcemanie haha rĩrĩa cigakĩhanda mũthĩ wa Jumamothi. Niĩ ndina gĩkunga, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.